TV na tukoeka nyambia geithie eroreri Ajata TV. Yeah, ni kwenda kugeithia eroreri othe Ajata TV handu hothe maruma thiini wa bururi uyu njitagwo Paul Mugo na ndi muhuri wa biashara Thika na kambuni itagwo Vestrak Africa Limited. Karibu sana ringi no tutaririe Vestrak Africa Limited ni kambuni ya muhirigo uriku mwikaga atia? Yeah, Vestrak Africa Limited ni kambuni ni private ni kambuni ya mundu kiumbe na twanjirie mwaka wa 2012 na tutinangagia migunda tuguraga migunda tukiendagia na tukagura ingi tugatindagia na tukarutira aguri aitu title uguo niguo tukoretwo tugika thiini wa miaka itano mwaka wa 2012 mwaka wa 2017 uguo ni kuga ni mwendangitie migunda miingi muno nitengangitie migunda niguo mukoretwo mukiendia migunda ta kuhihi ni andu tari kumwendendithia migunda hau kabere riu murona ni marugamite na hihi mena gikeno muthenya umuthi ya no njige ni tukoretwo tukienderia andu aingi tukaenderia andu kiumbe tukaenderia ngurubu ona andu aria mareyunga ayuthi kana atumia kana athuri magatuika kambuni ikundi-ini icio ni turamenderia na makoretwo magikena tondu tari twanjiriirie mwena wa kuria Makuyu kundu gwitagwo Mananja mwaka wa 2012 na riu ngigitara kuu twendagia 85 na ithano ni kuota ya buroti 85 na rĩu thaa ici andũ acio nĩ makoretwo makĩendia gatagatĩ ka 200 na 350 ũguo nĩmathondekete faida hihi kĩmondo nĩ kĩĩ mĩgũnda nĩ kĩĩ andũ aingĩ marakiuga mĩgũnda na ti ũndũ ũngĩ nĩ kuga kwĩna wonjoria thĩinĩ wa mĩgũnda kana kwĩna wonjoria thĩinĩ wa mĩgũnda tondũ tĩri ndũteaga nĩ kuongerera wongagĩrĩra na demand ya mĩgũnda ĩkuo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũthigithiĩte tuonete magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ongorwo nĩ matũra marĩa marathiĩte monekete ta me thĩinĩ nĩ kũrathiĩ kũhingũkĩte bũrũri gũgoka thitima gũgoka maĩ barabara igakwo nĩ kauntĩ igakwo nĩ thirikari nene ũguo ũgakorerera kũrĩ na maendereo maingĩ mũno marathiĩ na mbere ningĩ ũkĩgĩcoka ũrore trendi citũ cia ũigana wa andũ thĩinĩ wa bũrũri ongerera thutha wa mĩaka 10 tũratarwo tũkoneka nĩ tuongerekete andũ makĩria ma mirioni 10 ũguo nĩ kuga o mwaka o mwaka andũ nĩ marongerereka mirioni ĩmwe andũ aya megwaka kũ mũndũ ũkwenda space yake egũkorwo nayo kũ mũndũ ũkwenda gwaka egwaka kũ ona mũndũ ũkwenda gũkombora rĩ egũkombora nyũmba ciakĩtwo kũ ũguo nĩkĩo demand ya mũgũnda ĩrathiĩ yongererekete na lastly tĩri naguo ndũkĩongagĩrĩrĩka ũguo andũ nĩ marongerereka na ũrĩa na matũmĩro ma tĩri nĩ marongerereka no tĩri ndũrongerereka ũrĩa ũharia rĩngĩ no ngũrie Mugo tondũ nĩ tuonete ũndũ kũrĩa kũronekaga mĩaka ta 10 ũguo no tuge nĩ kũndũ gũtiganĩrie kũndũ ta Machakos nakũ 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 kũrĩa kũronekaga gwĩ kũmũ na ta kũu Makuyu ũrauga rĩu nĩ kũroneka andũ nĩ mambĩrĩirie kũingĩra kũndũ kũu na gũkũ tũigua North Eastern eka gwĩcire no ngacirigiagũtirĩ buloti magutaga maguta kũu harĩ hĩndĩ gũgakinya ona kuo kwage mũgũnda ndĩreciria nĩkuo gũthiĩ gũthiĩtwo na andũ nĩ megũthiĩ matũrĩte mĩgũnda ona kũndũ kũrĩa gũtareciragio ta kũngĩatũrwo tondũ ona tarĩu ngĩoya Thika yo ĩika kilometa 2 kuma Thika kana ĩmwe na nuthu he itũra rĩtagwo Ngoingwa mĩaka ta 10 mĩthiru rĩakoragwo rĩ itũra rĩarahĩte maĩ ona andũ makĩhĩtũka makoragwo kwarahĩte maĩ tarĩ gĩthaka no ũmũthĩ ũyũ kũndũ ũrotirona ũmũthĩ ũyũ kũburotirie imona mirioni 3.5 ona makĩria ya koroni komacio wacoka wakorora mĩena ĩngĩ tarĩ ya gũthiĩ kambainĩ wa Rolo ngoro nĩ Garissa Road kũrĩ matũra mangĩ ta Matu ũrathiĩ ũkorete atĩ nĩ maratũrwo na mature kilometa 70 kuma Thika andũ nĩ mathiĩte ũguo ngwĩciria nĩ mũrona ona advertisement gũkũ kwa njata atĩ kinya mbere na matũra ma kũrĩa Kivadini Laikipia kinya kũrĩa thĩinĩ biũ nĩ gũthiĩte kũgũrĩtwo mĩgũnda na andũ nĩ maragwĩtĩkĩra tondũ mĩgũnda ĩna maũndũ maingĩ mũndũ angĩka namo na ũrĩ ũguo nĩ kuga mũthoni ndwagĩrĩire gwĩtĩkĩra harĩ o kũgũra broti mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndĩrona andũ aingĩ marenda kũgũra tuge kũndũ ta Nairobi kana ta Thika kana ta Kiambu kũrĩa gũkũrĩte no makariganĩrwo noguo kwĩna goro na hihi kũrĩa gũtakũrĩte nĩkuo kũrakũra na ihenya reke tuge nĩ kũringanaga na ũrĩa ũkwenda gũtũmĩra
tiri naguo tondu matumiro ma tiri ni maingi mundu hota gukorwo akienda gwaka nyumba cia gukomborithia ungihota gukorwo akienda gwaka gwake mucii ungihota gukorwo arenda kuhithia muthitho wake tiri-ini agacoka one kindu kana uguni thiini wa miaka iria iguka uguo ungikorwo mundu arenda gwika uguo ndoiga njira ya gatatu ri guthii taoni-ini no kwae kumuteithia muno tondu tiwe mwenyewe thaa icio urenda gukorwo akihuthira kindu kiu na ningi hena ihinda ria gugieterera uguo mundu wothe ukwenda gukorwo akionjorithia na migunda eterere ri no athire nja ya taoni kundu kuria bajeti yake ikuigana kundu kuria ekuhota kugura kindu kinene ongorwo ni mugunda munene kana ongorwo ni mburotiri anyitithanie nyingi wathii hakuhi na taoni ungiuga ni kuonjorithia taru uthii handu haroima milioni itatu thaa ici already hau na githungu tugaga ni ta hae hakuhi gukinya ceiling kana bei ndirongerereka na rate iria batie na githungu tugaga irongerereka at a decreasing rate uguo gukora ringi thutha wa miaka ya itatu itano handu hau hongerera ngiri magana meri kana matatu na kiu ni gicunji gia ikumi hari igana no korwo mbeca icio igutumikite guthii na nja kundu ta matu kundu ta nguriba makuyu kunene kunaikithia ni ugukorera ni wagura kindu kinene na watua kwendia ri wahota wagura gukora ni wona maita meri matatu mana ma uria wagurite kimodo no aligikana mundu mwirorere ni wende kumenya uhoro wa title to title ni cokaga ikahe andu mathina maingi hihi mundu angikorwo akigura mugunda kuma kwa Vestrack ugikara ta kahinda kaigana uguo one title ka ni ugikoragwo na mathina ta macio ma title leo idete ta Vestrack Africa Limited tukote kirire muno uhoro wa title tondu tugaga title ni mugunda mugunda ni title uguo utangikorwo na maratathi ma mugunda waku nduri na uma ati mugunda ucio ni waku na he maundu maingi muno utangihota gwika na mugunda ucio utagwaka kana gukomba mbeca na mugunda ucio uguo ni twendaga gwikira title muno na migunda itu kana mburoti iria twendagia ona migunda mingi mburoti citu cikoragwo na title irindi ugoka woka no kugarurirwo mugunda uria utangikora uthirite title ukoraga hii we green card level noguo no kuga ikinya ria title no rio ritigarite no ni mugunda ni mugae no koima hari matha title iria yandikitwo Vestrack uguo thutha ucio ni tucokaga tukagarurira andu uguo mugunda utari na title ungikora Vestrack tukuheaga mieri iri kana itatu tugakorwo tugutransfaire na mwiroriri tunguririkania no tugwikira namba cia Vestrack ni 0720866021 ungienda gukorwo ukigwatira broti kana mugunda kuma kwa Vestrack no makorwo magigutethereria na njira imwe kana iria ingi gwiciria thina munene uria ukoretwo na aguri migunda kana broti ni kindu igwitwo double allocation ugakorwo mugunda ucio ukienderio urerwo niwe wika uragura no ugakora kwina andu angi atatu ugithii guita mahiga ugakorwo ni andu angi ta atatu marauga no ngurite broti ino undu ucio ni uhanikaga na ni wonekete thiini wa bururi uyu no uhanikaga muno gwi kambuni iria itarutaga taito ndaregwa ruirwo na kiria ni kokoru muno ruirwo na njuja ni kwehera ni kutororeti githurai na githurai hani na Nairobi kamuru ii kamuru na jos kana kugwethe no ugundu ucio wa uhanikaga muno kuri kambuni iria itarutaga taito tondu kuri kambuni ikoragwo ituite itua ati itikaruta taito tari kuri kambuni wakora kambuni yanjiriirie mwaka wa 90 na ndiri yarutira andu taito ronda imwe ni tondu hihi wa mbeca cia transfer uria ukoraga mundu ni okani endaniria tondu no kinya mahuthire wobici ino ri na uria uragura na gucanjwo mbeca cia transfer ri uguo andu acio matikenda gukaruta ki gukaruta taito no riu ni kuhanikaga uguo ni undu wa kambuni icio no andu ni mekwenda makarora muno kambuni iria mundu aragura mugunda na no kinya uthii uhakikishe ati mugunda ucio marathathi maguo ni wawona taru handu hothe ni hakoragwo na mafu na yumaga Survey of Kenya uguo mugunda uria urenderio na tigaru buloti ni ubatie gukorwo ukiwona mafu-ini tumitaga RIM kana revised IDEX map ya Survey of Kenya ningi mugunda ucio ni ubatie gukorwo guo mwenyewe na title na ikorwo ni ta ithe Vestrack turiga twina mugunda ri ubatie ugikorwo matha title iyo ni yandikitwo Vestrack kana ukorwo ni tutinangitie tukarutira title ri ga taito kau kamwe ka buroti ri gabati gukorwo githoma ritwa ria Vestrack na no uhote guthii na wike search thiini wa registry area ikiri thiini wa area iyo ugo undu ucio no uteithiririe mundu wakorwo ukienderio mugunda riera tonaigua andu angi mundu endagirio mugunda
thĩinĩ wa kĩrabu rĩngĩ na ti mũgũnda wonete kana ũkaigua ũgatwarwo handũ broti-inĩ no ũkenderio na ũkarĩkĩrio maũndũ mothe no rĩrĩa ũgathiĩ gwaka ũkerwo hau ti hoendeirio ũgakorwo ũgĩtwarwo kũndũ kũngĩ kũnene mũno thĩinĩ na rĩngĩ wonetio mũgũnda ũrĩ bara-inĩ ona ndanaigua karũgano kangĩ kĩmondo ũkenderio mũgũnda rĩrĩa rĩu ũgathiĩ kũwona ũgakora nĩ hakĩtwo no njĩre a Kenya na eroreri othe anja tati andũ nĩ mekwendwo mũndũ akorwo akĩhũthĩra makinya marĩa magĩrĩire ta rĩu mũgũnda ti kĩndũ gĩa gũkorwo gĩkĩendanĩrio kĩrabu mũndũ ũrĩa akwenderia mũgũnda abatiĩ gũkorwo angĩkorwo nĩ kambuni ĩkorwo na wobici na wobici yũĩkaine na makorwo marĩ registered ongorwo nĩ kambuni na wobici matahana kũhama na wobici ya briefcase ningĩ rĩu nĩwĩbatarwo ongorwo nĩ makinya marĩa magĩrĩire makĩrorwo ndũgakorwo atĩ nĩ ũrathiĩ kũgũra mũgũnda ũtonete ithuĩ Vestrack Africa Limited twendaga mũndũ oka akamba akaheo ũhoro wa wobici na akonio mabu na indo ciothe agacoka akoywo nĩ ngari ya kambuni agatwarwo mũgũnda ũguo nĩ mũndũ aragaga mũndũ akona akonio mabu ya area ĩyo akonio mũgũnda wĩha akonio kĩndũ twĩtaga deed plan na akona buroti ũrĩa ihana buroti iria itarĩ ngũre rĩ tondũ ithuĩ tũtiendagia buroti rita rĩa kerĩ rĩ buroti iria itarĩ ngũre icio nĩcio rĩu ekuonio ongorwo itigarĩte igĩrĩ kana ikũmi kana mĩrongo ĩrĩ na tũkahakikisha nĩ akinyanga bikoni no na buroti mũigana wayo ũrĩa ĩhana nĩ ĩkuona saizi na nĩ ĩkuona ũrĩa buroti ĩikaire ũguo angĩmĩenda na amĩcagũre okaga wobici tũgagĩka maũndũ mau mangĩ ma kĩwobici no nĩ tũinsistaga mũno mũndũ athiĩ mũgũnda ndakone buroti ndakagũre buroti ateyoneire no nyende tũingĩre na tũmenye hihi kũrĩa mũrĩ na mĩgũnda kwa ihinda rĩrĩ Vestrack ingĩenda gũka kwanyu na tondũ nĩ ndĩreciria gũka no ngũka na mũthoni nĩ takwo hihi mwĩna mĩgũnda nĩgetha menye ngwambia thabarĩ ĩyo ũmũthĩ kana kiumia gĩũkĩte kana mweri ũkĩte reke njuge twĩna mĩgũnda na mĩgũnda mĩingĩ twĩna mĩgũnda buloti komacio tarĩu ũngĩũka mwena wa Juja mwena wa Rũirũ twĩna cio kũrĩa Wĩteithie Kĩbute twĩna cio Ngoigwa twĩna cio Keno icio nĩ komacio wa gũikara twĩna cio ta Keno kũndũ wĩtagwo Landres Ngoigwa handũ hetagwo Tola harĩa waingĩrĩra Ndarũgũ twĩna cio Juja Farm twĩna cio Gatuanyaga kũndũ kũngĩtagwo Magũkũni icio ciothe rĩu nĩ buroti cia gũikara kũu nĩ kwa gũikara na rĩu twĩna buroti ingĩ ona cio kũu no kũrakwo no andũ aingĩ mendaga gũciĩta cia investment nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mara haneka kuo tarĩu mwena wa Ngũrĩba Kĩthimani Matu ona Makũyũ ona Keno yo nyenyewe kũguo othe twĩna buroti Gakũyũ mwĩna mĩgũnda kũndũ kũingĩ mũno in fact ndigĩciria nĩ ndanyita wega nĩ kũna kũgwa nĩ gũka Mũrang'a na Kĩambu wega nĩ gũka Kĩambu na Machakos ya icio nĩcio kaunti ithatũ iria tũhotete rĩu kũnyita wega gĩciria kĩndũ kĩega nĩ mũndũ gũkorwo agĩkinya wabici yanyu nĩgetha akorwo akĩmenyithio ĩno ĩhana na nĩ ya thogora mũna no hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra estimate ya mũna buroti cia mbeca cigana kwĩna ka ngiri 50 kwĩna ya mirioni ithano mũndũ nĩgetha ethime na ici cia ngiri itendie kana nĩ ndigaru tarĩkondũ ta Kĩthimani twĩna buroti cia ngiri magana merĩ magana merĩ ma mĩrongo ĩtano ĩyo nĩ wanuithi ya ĩka wathiĩ mwena wa Makũyũ twĩna buroti cia ngiri magana matatũ 50 by 100 twĩna ingĩ cia kuota ngiri magana matatũ ma 50 wathiĩ mwena wa Keno twĩna buroti cia ngiri magana mũgwanja manana ma 50 na magana kenda ma 50 he handũ hetagwo Tola harĩa Ngoigwa Tola nĩ estate hakuhĩ na Ngoigwa na nĩ kilomita igĩrĩ tu kuma super highway mũndũ aingagĩra Wĩteithie kana harĩa Ndarũgũ twĩna buroti njega mũno hau cia gwaka ndĩrenda 1.6 million 50 by 100 gũkora tinangagio 40 by 80 tene no rĩu ithuĩ nĩ tũrendire gũcenjia tũroiga tũgũtinia 50 by 100 nĩgetha ĩkaiganĩra mũciĩ wega na rĩu ũkorwo nĩ mĩena ya Ngũrĩba twĩna cio cia ngiri magana mana ma 50 gũthiĩ gũkinya matano ũguo twĩna buroti cia bajeti ya mũndũ o wothe o mũndũ o wothe tũmbe tũthiĩ breki hanini tũgĩcoka nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa mũrĩ wabici ũndũ mũna namba cia thimũ na mũno makĩria mũrori witũ ngũmenyithie Vestrack Africa Limited Vestrack Africa Limited nĩ kambuni ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria andũ aingĩ mũno gũkorwo makĩgwatĩra mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda mwega wa kũhũra biacara
ona kana handu ngienda gukorwo giakira ogiaka wakire family yaku nigetha makorwo magiikara wega tucoka tugutiriria maingi makiri.